is that there's an investigation going on and we expect arrests to be made. Ruhonge rwa DCI guthuthuria ciiko cia wici wa thakame guku bururi-ini riri kurerekana kuri no nyihu wa thakame. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gwathana budget yongererwo ya gutigira bururi ni wahota kurigiriria murimu wa coronavirus na njira ciothe iria cingihoteka. Na gavana wa kaunti Matinyaga wa Bora gwikora hacekia kigeria kwaririo njoria mauma na matuko ya thutha wa mwaki gucina indo ciao cia wira ngari cia kaunti cia kuhoria mwaki itekuonekana handu.